Kwa ihinda rĩa mĩaka 41 Sally Ndii akoretwo agĩthomithania muthako wa gwĩthambĩra ategũkua ngoro. Na haha tukenda kumenya kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie muthako-inĩ ũyũ. Kama a passion as well as a health part of health because it makes you very fit. Mtu anakuwa younger day by day. Sally anjirie muthako ũyũ arĩ mwana mũnini, ũndũ ũrĩa arauga ũmũhotithĩtie kũhũrana na ndwari ya asima nginyagia rĩu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61. Ukienda kwa daktari ukiwa na ugonjwa yoyote anakuambia, anakuuliza unajua kuogelea? I'm asthmatic myself and I've been swimming all along na imenisaidia sana. Thabarĩ ĩno ĩkoretwo na iremithia nyingĩ ta ũrĩa Sally aratũtarĩria. Hatuna fedha kama federation. Kama saa hii tunatakiwa tuende Morocco with a national team, lakini pesa hakuna. Gwĩthambĩra nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ ĩgucagĩrĩria anini na anene. Ona thengia ya mũthako ũyũ kuonekana gũtiganĩrwo nĩ thirikari, Sally akoria thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũthako ũyũ ndũnahuka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo bũrũri ũkorwo ũgĩkũra kĩmathako, no nginyagia mathako mothe makorwo magĩkuruhanio na athaki gũkorwo makĩheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.